Ihinda-inĩ rĩa mĩaka ĩtano yũkĩte, wabici ya mũtumia wa mũnini wa mũtongoria wa bũrũri Dorcas Rigathĩ ĩrongoreirie gũkinyanĩria tabarĩra itiganĩte arĩ hamwe na gũthara makĩria ya mbeũ njĩthĩ mirioni 2.4 arĩa makoretwo matekũhota kwĩrutĩra wĩra o wothe na angĩ mirioni 1.2 arĩa maracaria mawĩra. This is the day that the Lord has made. Tabarĩra ingĩ nĩ hamwe na kũhũra njeki bamĩrĩ iria ciana na atumia matigĩtwo marĩ a ndigwa. Tabarĩra ici ikĩgathĩrĩrio na njĩra nene nĩ mũnini wa mũtongoria wa bũrũri Rigathĩ Gachagua akiuga nĩ ikũguna mũno mwana wa kahĩĩ na makĩria mbeũ njĩthĩ a gatagatĩ ka ũkũrũ wa mĩaka 10 na 34. The boy child in our country is in trouble. It's an endangered species from all fronts, from all corners. And therefore, for my wife to agree to lead that initiative to salvage the boy child so that we don't lose a generation, her partnership with the church will make the work much easier. Gachagua nĩ eranĩire atĩ thirikari nĩ kũhũra njeki tabarĩra ici hamwe na ingĩ iria thirikari yeranĩire harĩ ũkũria wa bũrũri. I ask our church leaders to embrace that project, to work with Pastor Dorcas and the rest of Kenyans to see what interventions that can be made for the boy child. And we shall support from where we are, and we shall work together. Oho akĩranĩra atĩ thirikari nĩ kũhingia ngirimiti ĩrĩa maiguithanĩirie na atongoria a ndini mbere ya gĩthurano kĩa mweri wa kanana. Therefore, very indebted to our fathers, our church leaders, and indeed the people of Kenya, and all those who prayed for us. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Ngena wa Wandũrũ.